President Kenyatta auma mugeni wa gitio igongona-inĩ rĩa kũhingũra mwako mwerũ wa ihoero rĩa maitũ wa ũgitĩri mwega mwena wa Museve diocese ya Kitui, kũrĩa augire atĩ ona gũtuĩka a Kenya nĩ marahoya kũgĩe na ũhoni wa naihenya, no nginya o mũndũ egitĩre na athingate mawatho mothe marĩa marutĩtwo nĩ thirikari ma kũhũrana na gũtamba gwa COVID-19. This shrine is the fruit of many faithful hands, is the result of 6 years of sacrifice and generous giving by the parishioners of Kitui and many other faithfuls here and abroad. This is the Catholic way to praise God and to celebrate our Blessed Lady for her ceaseless and tireless intercession. Today, I state categorically that the religious sector, in particular, has been a steadfast partner of the government in spreading the gospel of adherence to our health and the COVID-19 guidelines and protocols. And we want to express, you know it without having to explicitly say it here, you have supported many people, and in fact the church in many ways silently in the needs during this COVID-19 times. And everyone you see here, and all the people of Kitui, and all our friends, wherever they are scattered over the world, they have contributed to this wonderful shrine. Thengia wa igongona riu gukorwo riri ria kidini gutinaga uteti wa haha na haria, Governor wa Kitui Charity Ngilu akihinyiriria ũrũmwe wa atongoria a kiuteti a muungano wa NASA, akimoria manyitane nĩguo makarũgama me hamwe kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. President nĩoririe ateti matukie atongoria a dini na marutithanie wĩra na ũrũmwe nĩguo kũguna mũingĩ wa bũrũri. Governor wa Kitui Charity Ngilu nĩ augĩte kũhingũrwo kwa ihoero rĩu nĩ gũkũhingũra itũra rĩu kũrĩ thĩ, amu ageni mariumaga kona ciothe nĩ ũndũ wa kũrĩhũthĩra na mahoya. Nake Kalonzo Musyoka nĩ agathĩrĩirie mũthikabu mũnene Anthony Muheria na mũthikabu Mwongera nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria kĩoneki kĩao gĩa gwaka ihoero rĩu rĩrĩa waki warĩo wambĩrĩirie mwaka wa 2015. I'm so pleased to have this shrine here because it will change the landscape of this county. Kwa sababu unajua iko pahali watu wanaenda na hapo pahali ni pabaya sana. Kwa hivyo tukiwa na watu wale wanataka kuomba Mungu waache kutembea pahali panaitwa Mbitini, hiyo ni shetani kabisa. There is an air of holiness in this place. And therefore I want to really appreciate the vision and the commitment of the founder of this project, His Grace Bishop Anthony Muheria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.